Thank you muno ndagĩtarĩ Sarah K rwĩmbo rwega mũno atĩ mĩndĩ ona mĩndĩ we wĩ Ngai ũtahotagwo orĩ ona kana rĩ ona ũngĩigua rĩu we wĩingĩrĩte irima rĩrĩa rĩriku mũno ũkona ĩno nĩ nduma ĩno gũkũ Ngai ndangĩnduta aca Ngai ndahotagwo orĩ ona kana rĩ rwĩmbo rwega mũno tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ. Muthenya wa Tuesday the 17th of May 2022. Good morning, good morning. Ona niĩ ndĩraiga wewe Ngai ũtahotagwo o hĩrĩ ona kana rĩ. Na nĩkĩo watwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, watũiguĩra tha, watwenda o ũguo tũhũ. Wewe Ngai ũtahotagwo o rĩ ona kana rĩ. Ũgacoka ũgatũhe arata aitũ arĩa tũgũkorwo tũgĩcanjamũka nao gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Ithuĩ tũkĩũĩ wewe Ngai ũtahotagwo. Wacoka watũhe kĩhenjo. Wewe Ngai ũtahotagwo. Kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa mũgwanja. Tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Karibu sana Kenya na kũraya na Kenya. Silent listeners, good morning. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Good morning, good morning, good morning. How are you, Baby Top? Yes. Well. Can see you are very nice. No mũthĩ ndĩna mood mwega mũno. Yes, can see, can see. Please keep your lane. Don't put the disclaimer. Ndukanjie kũrehe maũndũ haha mbere. Wĩikare raini yaku na ni raini yakwa tondũ ndĩna mood mwega mũno. Atĩrĩrĩ. In my best mood. Atĩrĩrĩ, nyambe ngũrie kaũndũ kangĩ. Mood ũrĩa ũngĩra mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kana? Ĩĩ nyendete twa mũno nĩ ngwenda kana. Atĩrĩrĩ. I'm in my best mood. Yeah, atĩrĩrĩ. Yes. Nĩkĩ wona ta ngũka na kĩũndũ kĩho? Tondũ nĩ ũkoragwo ũhũthĩrĩtwo nĩ roho mũũru, koguo wĩikare raini ciaku na roho mũũru wĩikare naguo raini yaku. Roho mũũru kwa twaria nake mũthenya wa ira. Nĩ tũrarekanĩire ũmũthĩ ndakanyite. Tũrarekana wega ta wega. You better. Roho mũũru ũgoka o rũcinĩ. Oh yes. Rĩrĩa tũrakinya haha tũgĩcanjamũka na Baby Top. Nĩguo. Wambe ũ relax. Oh yes. Niĩ ndĩ mwega mũno kĩreke ngũire. Ngai nĩ akũmenyereire. Wega mũno. Nĩ agagwĩka wega. Yes. Na agagũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ngumo na ũgoci kũrĩ Ngai. We akũigĩte atĩa? Wega mũno. Ũguo ũranyona ndĩ mũndũ mũkenu. Yes. Na ndokĩra ndĩ na roho mwega. Yes. Na nĩ hinya mũno wĩigue mũtumia ũkĩrĩte akauga ena mood mwega. Koguo ndĩ na mood mwega mũno. Ũcio ngamenya nĩ Ngai. Yes. Hatirĩ ũndũ ũrangia. Ndĩraigua ndĩ mwega. Hakiri ciakwa nĩ njega. Rĩu ndĩraigua ndĩ very good. Kabisa. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Hoera mũthikĩrĩria. Nĩ ndamũhoera na rwĩmbo rũu. In fact twĩragwo atĩrĩrĩ, rwĩmbo no mahoya. Nĩ mahoya. Koguo rwĩmbo rũu ona mũthikĩrĩria nĩ ndamũtegera ndaiga atĩrĩrĩ, Ngai Ngai ndarĩ ũndũ ũmũhotaga. Yes. Koguo nĩ hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Yes. Na nĩkĩo tũhete mũthikĩrĩria. Thengiũ mũthikĩrĩria nĩkĩo tũka haha. Hau ndakĩringithia ihoya. Wa mahoya namo mau. Yes. Na tũgũcokeria ngatho mũthikĩrĩria nĩ gũka mĩtambo-inĩ ĩno ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩguo, nĩguo. Na niĩ ndĩ sawa. Nĩguo. Ndĩciria kũrĩa Gĩthogoro pasi mwĩchonjo. Mũno. Kũu no kameme. Gũtirĩ jamu. Amũciri makorokete tene mũno. Ashem. Gũtirĩ kĩndũ njemanĩtie nakĩo kĩngĩ ndũma kĩngĩ mboa. You know? Koguo nĩkĩo ndĩragatha Ngai. Oh yes. Na niĩ nĩ njokeria wega mũno. Na ona ti gũkĩra tita tũkomete. Mwana kĩmwana kĩhĩ kĩa Wanja Hakiri kĩracokagira kuma Rũraya. Oh haiya. Athiĩte gũthomera kĩndũ gĩtagwo ozonology. Ozono. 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 Ozonology. Ozono tondũ twakĩagĩrwo kũrĩa rĩ, kĩagĩrwo kũrĩa kĩharo kĩa ndege rĩ, twaria nake rĩ, nĩaranjĩraga ozono ti maũndũ ma gũkũ thĩ. Nĩ maũndũ ma kũndũ rĩera igũrũ. Kũndũ rĩera-inĩ. Gatagatĩ wa njata na hau igũrũ igũrũ hanini. Ozonology. Rĩu ndĩguo ndamũria kana nĩkuo akandĩkwo. Agĩthiĩ kũu kũu atĩ. Anjĩra maũndũ mau me kũu rĩ, wĩra wao wakuo ũkũrutwo gũkũ thĩ. Kũmenya ũrĩa kũhana na gũthomithia arĩa angĩ. Nake nyina rĩ, nyina ti kau. No ngemi. Nyina ndĩrĩ gĩtonga. Nĩ araugĩte kũrugwo. Gwĩ party. There is a party. Yes. Araugĩte kũrugwo. Indo irĩ ho. Kĩndũ gĩa kũnyua ya mwana kila kitu. Mwana wake etagwo Nicodemus Thara. Nicodemus Thara niĩ nĩ tũrarũgamire nake kĩndũ tũikarĩte tũkĩrĩa. Andanĩka mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo broti-inĩ ĩno njage gũthondeka. Wĩ chairman nginya wa mũciĩ ũcio. Nginya Oh yes. Mũciĩ ũcio. Ũcio wa Wanja. Tondũ nĩwe ũrũgamĩte nake. Niĩ ndingĩrekia mũndũ mathĩna mathĩna atĩ wĩna mathĩna. Niĩ rĩu ndikarekia mũndũ. Mũring'eo. Papa pa thondeka imiria ikaira mũreka. Nĩ rĩo ũrĩa tũmaracina tũrĩa endaga ĩ tũmara ũguo nĩ arĩ athĩnji hau ũguo. Gakuo kaingĩ. Nĩ ũramenya nyama ya thĩnji? Nĩ twatobokagĩrio nĩ guka gathakame-inĩ. Ehe, gakarũma ũguo. Ndagae. Igua. We wagarũrũkĩire igũrũ. Guka nĩ atũcamagia. Ona ndũkauge guka mũno. Wagarũrũkĩire igũrũ. Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũthuri. Aca ũira wa biũ rĩ, mana hau thutha wa nyũmba guka nĩ atũheaga. No na agĩkũheaga rĩ, wagarũrũkĩire igũrũ we. Mwakĩrĩa. Rĩa wega. Yes. Haya, rũcinĩ. Rũcinĩ kaguku twaringa. Uwe. Nĩ nyendete nyama. Nĩ nyendete kanyama. No kĩreke ngwĩre. No nyendete o tũmara. Ndirĩ wa mbaru. Ona nĩguo ndĩragĩra mbaru na guoko kana kĩ. Ona ndakarire ũtukũ atĩrĩrĩ. Ta makamara mothe mararĩirwo nĩ na ndagũkũrehera. Ona Dan wa Ocean Stretch rĩ, ena iruga gwake no nginya ngĩta niko angĩrĩre tũmara. Tũmara. Tũnyamũ tũu tũtendagwo mũno nĩ tuonyendaga na tũmatumbo. Niĩ na ndĩraugĩte njigĩrwo. Athuri nao marĩ kũu rĩ, na kamũtura rĩ. Niĩ hatiuma kĩndũ rũcinĩ. Ndakiuga nĩ sa ndona atĩrĩrĩ. Mũtwe ũyũ rĩ nĩ ũgũthũka tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũhara mũtwe na kũriga mathagiro. Mwaki hairĩ hinya. Koroma nĩ ũkire na rũrĩmĩ. One ka rũrĩmĩ. Hara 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 mathagiro ũguo. Maĩ matiratherũka harĩa. Matherũke. Ikia harĩa. Hara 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 mũtwe. Hĩndĩ ĩyo nyitĩte rũhĩa. Ndona ndigũikia mũtwe thubu-inĩ wĩna rũhĩa. Ngĩthiĩ kũrenga rũhĩa ũguo rĩ. Kamũndũ ka ngathĩti. Na no rũhĩa rũu no ũgũkĩrũhũthĩra. Kwanja rũu wĩra waruo. Tondũ nĩ mbũri iria cihĩa nene. Arĩ tũkĩambe tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte macinani. Tũtigagĩikare nduma-inĩ. Na tondũ he mũndũ ndigire hau rĩ. Oya ngathĩti. He mũndũ ndigire hau rĩ. Acio angĩ nĩ makũrenga na tho. Nĩ marenga na tho. Matherũkie niĩ hwaĩ-inĩ ngore thubu na karũrĩmĩ. Niĩ ndahiũkĩra nyamũ. Nĩ ũguo. Wathiĩ ũyũ atĩa? No Matupu Express. No no yarĩ Thũgũnũ Express. Hiũka haha mbere handĩkĩtwo gata wega. Nĩ wageria. Martha Wangari nĩ mwaki wa nyeki. Ona ũngĩmũrora ũguo ena hakiri nyingĩ ũkĩringithania na yake. Moses Kuria rĩ kwĩra raũ. Aramwĩra atĩa? Haha nĩ wageria. Martha Wangari nĩ mwaki wa nyeki. Ndũĩ nĩ twaine ũguo? Nĩ mwaine. Nĩ ndarĩ na gathirĩ gake. Akĩnjohera. Nĩ amuoheire. Ũcio rĩu nĩ koroya mũtumia tumia twĩ tha. Wangari nĩ mwaki wa nyeki. Hakiri ciake. Ona ndũngĩringithania na yake. Rĩu twagethana na hau kĩanda nĩ hacohe andũ hacoketio. Hakona hacoketio. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ. Nake wa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ. Ũrĩa deputy wa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ. Nĩ arauga huyo mkimama. Nĩaramwĩraga huyo mumama. Hatirĩ ũndũ tũrakiuga no sawa. O ndaramenya etagwo Martha. Huyo nĩoĩ. Nĩ kwagĩra atumia gĩtĩo. Atumia reke maheo gĩtĩo. Atumia nĩ maheo gĩtĩo. O huyo mama, o mama ti mũndũ. Mumama rĩ. Ti mũndũ. Mumama ndũĩ nĩ mumama. Ndũĩ nĩ mũndũ rũme. Nĩ mumama o ũguo. O mama ti mũndũ. Nĩaragwetaga mumama ũkona mumama hatikĩrĩ wĩra. O nĩ akinyĩte rĩu. Ũtigĩtie ha. Congratulations Deputy President Rigathi. Rĩu hau ũgĩtigĩtie hau ũgĩkinyire. Wa mama. O nĩ mumama. Mumama rĩ. Mumama gũtirĩ ũndũ areka no gũthũkia. Mumama. Tũkĩ mumama. O mumama ti mũndũ. Mumama ndangĩkorwo. O mareciragia makũheo mũndũ maraheo mumama. Mumama rĩ. Nĩ sawa. Nĩ kũrĩ Ngai wa atumia. Na atumia maheo gĩtĩo. Atumia ona tũtikuga. Harĩa hothe marũma. Ona tũtikuga tũheo gĩtĩo. Nĩgĩkwĩre gũkĩrĩ Ngai wa atumia. Kwĩ Ngai wa atumia. Atumia. O wĩte mama. No mwĩte gata. No mwĩte ka tũruga tũu. Hatirĩ thĩna. Nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai wa atumia. Ithuĩ tũtikũmũcokeria. Nĩ akĩ relax. Yes. Na no mũtumia ũcio by the way ndĩraigua agĩtuhũka. Ũcio ũraigua akĩtwa mumama. Ndamũigua ona niĩ ndirĩ ndaigua handũ aratuhũka. Rĩu rĩ na no tũra anyway nĩ kũrĩ Ngai wa atumia. Nĩ kũrĩ Ngai wa atumia. Na tũgeithĩre mũtumia wake First Lady Deputy President wa gwake. gwake. Asante sana. Ithuĩ tũtikũmũtengũra. Ũcio nĩ First Lady Deputy President Mrs. Rigathi. Ithuĩ tũtigũgwĩta atĩ tũgeithĩrie mumama wa gwaku. Ithuĩ twĩna gĩtĩo. Tũgeithĩrie that. Ona tũtigũgatumia maheo gĩtĩo. Itajileta. Wathiĩ ngathĩti na mbere. Niĩ ndahiũka na haha thutha ihenya ihenya. No thitangwo, no ũtuĩrwo, no ũhotwo mĩaka twega. Ũngĩnyitĩkana ũkĩra mũndũ ena kĩhara kĩnene kĩhunyũku. Yes. Rũhonge rwa igoti rĩ kwĩra mũingĩ atĩa no thitangwo igoti rĩ wĩra na no wohwo tũmĩaka twega ũngĩnyitĩkana ũkĩra mũndũ ena kĩhara kĩnene kĩhunyũku igoti nĩguo rĩrauga tondũ kuga ũguo rĩ nĩ ta kũruma mũndũ ta kũmũcinũra nĩ ũndũ ũrĩa ahana koguo ona mũndũ ũrĩa ahana kiraki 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 we tiwe mũmbi wa thĩ na igũrũ mũmbi wa thĩ na igũrũ ũtakĩrĩ hau ũgathiĩ gatagatĩ ũkara gatagatĩ handĩkĩte ta wega. Yes. Rĩu niĩ ndĩ wauma akia Ngai akia Ngai mwandu ile kavaluku kavaluku wale yulodenzo mwandu ile kavaluku Ngai no alamuona Ngai no alamuona Ngai no alamuona nĩguo mwandu ite kavaluku inyuĩ Kalonzo rĩ kwĩrira akiuma Azimio akĩrĩraga arathire kũ o kũrĩa arĩ eika aracokire o kũrĩa arĩ eika no kuo aracokire ũngĩikũrũka hau kĩanda mũgĩkoigaga atĩ njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka stroke 18 cup 4 stroke 18 cup 4 nĩ handĩkĩtwo wega ta wega ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkĩhĩtithanio rĩ ndarĩ ho arĩ ndisuit haramu ũgathiĩ ũkĩnjĩraga ĩĩ nĩ maũndũ marĩa me gũkũ Ngoma Tupu Express ũgacoka ũgaikara ũkĩndirikanagia atĩ nĩ kĩeha kĩũru mũno atĩ mũndũ ũgwĩta mũthuri ũkarũgama boneti igũrũ ya ngari ũcinũre mũtumia wagĩre mũtumia kĩene mũtumia rĩ na we waciarĩtwo nĩ mũtumia waciarĩtwo nĩ mũtumia reke tũmahe gĩtĩo anyway ndakwĩra atĩrĩrĩ we horera kũrĩ Ngai wa atumia ngĩkwĩraga niĩ ĩgĩkwĩiga ĩgĩkwĩara ĩorie kabogo agĩthiĩ kwambata rĩa mbere kũrĩa gwĩtagwo Mount Kilimanjaro twarĩ nake Bantology mwena wa Nanyuki we agĩgũtiga ũgĩkemba kũkemba kana niĩ no hote kwambata kĩrĩma ngaharaga ngatumbũkĩra kĩrĩma-inĩ ũtiga ũikarĩte na hĩndĩ ĩyo mũthuri twarĩ na mũndũ wetagwo rĩrĩ Mangoma yes na mũndũ wĩtagwo Njenga wa Gatĩhi ũrĩa ũkoragwo majuu tũkĩhũra show gũkenia andũ o Njenga atanahũndũka Njenga atanahũndũka KG nake rĩu niĩ ndahiũka niĩ ndatũharũrũke nake ona ti atĩ tũharũrũke niĩ ngambate ndĩmũkuĩre indo njikare harĩa thĩ wa kĩrĩma we ambate kĩrĩma ambate kũrĩa igũrũ koguo njiri kwambata tene KG nĩ mũndũ wambatĩte irĩma kahinda kanene mũno ona nĩguo oke athiĩ kũrĩa India Everest arari US yeah Mount Everest kũrĩa Asia arari US athi US macoka mareka maroka ka warm up wiki ĩmwe haha Kilimanjaro marambata nginya harĩa igũrũ o kau nĩ ka warm up kau nĩ ka warm up direct yes rĩu arathiĩ athiĩte Everest arambata ndiũĩ kana nĩ arathiĩ agĩcũma na gacumbĩ ũrĩa wĩtagwo Himalayas one koguo cumbĩ ũcio wa Himalayas matirahĩtũkanaga naguo ũcio ndangĩcemania na arthritis akorwo nĩ aracũma na gacumbĩ ũcio kũu Asia rĩu kainjire na ti atĩ nĩ mwanake no nĩ ahota gũtuĩkania kĩrĩma kũu nĩ kamwana ka mĩaka nĩ kamwana ka mĩaka 60 kamwana ka mĩaka na stiru nĩkĩo uga ngĩra athuri atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩ mũkembi gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ nĩguo athuri agũkemba Pastor Kĩhenjo Pastor arauga atĩrĩrĩ Pastor Kĩhenjo hinya wa icoka cia mwĩrĩ na hinya wa tigĩra hau baba please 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 twambe twendie mbirũ haha ndũkwenda hunjie ũrĩ wona mũndũ ũrathekerera tũnũgũ tũrĩa tũkĩraga harĩa girigiri atĩ nĩ tũcũnũku niĩ no nyambate kĩrĩma ndirarega thank you please for that no reke tũtare thank you so much nĩguo hinya Ay, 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 ay. Papa. Hey, congratulations. Mũthuri ũcio nĩ ararutire wĩra mwega. Ararutire wĩra mwega. Hey. Kwambata. Nĩ kwambata. Niĩ rĩu no nyende mambataga na mbembe ĩngĩ ĩtagwo Nyambu. Nyambu ambataga onake kĩrĩma ĩ, no ndiũĩ kana nĩ arĩga kĩu kĩraihu, no nĩ arĩga nĩ ambatĩte ta Kenya. Ĩĩ kũu nĩkuo kũgeria. He handũ hetagwo Old Moses Camp. Harĩa rũgongo. Ha. Kĩrĩma-inĩ kĩu, kĩrĩma-inĩ nĩ kĩrĩ marũngo. Kĩrĩma stage. Nĩ kĩrĩ marũngo. Ũgathiĩ hana, ũgathiĩ hana, ũgathiĩ hana. Rĩu andũ arĩa njũĩ mambataga irĩma ita icio, no rĩu tiga cũmbĩrĩ biũ. Ĩ mũndũ endete ũkona nĩ arĩ matonyo ma kwambata kĩrĩma. Nyambu wa Kempinski Gym. Nĩwanyita? He CK. Nĩwona gakaro gaka gakaro CK? Wona komete ũguo nĩ kwambata. Kometio nĩ irĩma. Komete. Nĩ kambatie. Kau no nyende akorwo nĩ mũgũcemania na mũndũ ũcio rĩ, ũmwĩre macemani na CK. Rĩu acio nĩ andũ a kwambata irĩma. Na maũndũ macio ma gũkampu na maũndũ macio rĩu ma gym. Rĩu maũndũ macio ma macio serious. Ĩni. Niĩ ndamanĩnjire gũkinya handũ hetagwo Cirimon, Mount Kenya. Hena Cirimon. Wathire kilomita cigana? Moses na Lenana. Rĩu hau nĩ ta kilomita cigana hau wathiĩte? Hau nĩ ũgũthianga nĩ kĩndũ 17. Oh, wow. Wow. Harĩa kaheho gacikĩire rĩ, ngĩona nĩ ngũtumbũka. Kaheho. Na nĩ wa kũrindwo nĩ mũkorori mũno. Na ndĩ mũndũ wa kũrindwo. Na wĩ mĩaka ya gũkorora. Ona tiga nĩ rwĩmbo rwatũmaga ngorwo ngĩhonahona. Ndĩmenya rĩu ĩ, ambatai inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩcomba. AKG matemagira kũrĩa Renana. Renana rĩu nĩ peak kũrĩa igũrũ. Ndũkinya igũrũ biũ, no nĩ hakuhĩ, no nĩ hakuhĩ. Na nĩho mũndũ gwĩtwo CS Barara atobora nĩ egũkinya hau Renana. O nĩ egũkinya. Ĩĩ nĩ egũkinya. Wow. Ĩĩ. No kũingĩ nĩ kuoywo aroywo. No rĩu rĩ, mũndũ angĩũrĩra kĩrĩma gũthiaga atĩa? Ũngĩũra kĩrĩma no ũre kĩrĩma. To be very serious. No ũre kĩrĩma. Na tũcĩra. Ĩĩ. No ũre kĩrĩma no wage na wage. Tondũ ũngĩũra kĩrĩma ũthiĩte harĩa igũrũ. Hakĩrĩ mwana wa mũrata wakwa ũrĩte na ethirwo nginya na ndege. Yes. Na tũcĩra tũu rĩu kĩrĩa kĩrehaga thĩna ndũĩ kwĩna mũtitũ koguo wĩ rungu rwa mĩtĩ. Wĩ rungu rwa mĩtĩ kuoneka nĩ thĩna. Rĩu wĩkagwo atĩa? Na ũkorwo ndũrarĩ na rĩrĩ, ndũrakuĩte kĩndũ kĩngĩruta ndogo gĩa gwakana kĩmenyeke. Kĩmenyeke kũrĩa ũrĩ. Na nĩ rĩu gũtirĩ na network. Na gũtirĩ na network. Rĩu ũngĩũra gũthiaga atĩa? Ũngĩũra nĩ wora tondũ wa rĩrĩ. No ũngĩaga kuona ũgwati. Ũngĩaga kuona ũgwati. Nĩ ũkũrĩa matunda kũu. Ũngĩaga kuona ũgwati nĩ ũkũrĩa matunda. Ũgũthiĩ kĩrĩa rĩu kĩrĩa ũkuona kĩngĩ rĩ ona ongorwo nĩ nyamũ. Nĩ ũkũrĩa thwariga. No rĩu nacio itirĩ hau tondũ nĩ hahau mũno kũrĩa igũrũ. Kaingĩ ikoragwo kũrĩa kĩanda. No ta njĩra atĩrĩrĩ. No ũngĩũra gacĩra ũngĩkaumĩrĩra rami kana kaumĩre bara rĩu harĩa ũkuona bara ũgakorwo wĩ mũkũrũ. Tondũ ndũramenya kana nĩ kwambata kana nĩ kĩũraga. Tondũ to kĩrĩma haha kwĩna mũtitũ mũnene mũno ta ũratuĩkania. Yes, yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Yes, yes, yes. Mũrata wa ũrĩa ũrambatire Mount Everest. Yes, ithuĩ ambati. Ithuĩ ambati. Yes, yes. Inyuĩ ambati a kĩrĩma ta njĩra atĩrĩrĩ. Yes. Rĩu mũthuri ta ũyũ rĩ, nĩ irio akoragwo akuĩte. Makĩambata. Na heho ĩyo. Nĩ makoragwo na rĩrĩ. Na irio ici rĩ, ti irio atĩ akue gĩtheri, akue cai, nĩ kanyamũ ũrarũma ũguo gathiĩ kilomita ta magana maingĩ mũno. Kanyamũ kanini ũkarũma. Niĩ kĩrĩa kĩngĩtũma njage kwambata no nyoka. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩtigĩrĩte nĩ mũtitũ ta nyoka. No wambate, no nacio kũu rĩ, ta rĩu kĩrĩa gĩtirĩ nyoka tondũ nyoka ciendaga kũndũ. Ũrĩa ũrambata kũrathiĩ gũkĩhehaga na nyoka itiendaga kũndũ kũhehu. No ndĩraiga na gũkũ mũkĩanjĩrĩria. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tu njage kwenda gũkorwo ngĩenda mũtitũ. Aca, na ndũngĩambata wĩ ika, nĩ ũkona mũndũ wĩtagwo tour guide. Nĩ ekũraga nyoka. Rĩu nĩ egũkwĩra harĩa tũkũgera. Na nĩ egũkwĩra nyoka ĩno ĩtagwo ng'ania, ĩno ĩtagwo ng'ania, ĩno ndĩngĩkũrũma. Ĩno nĩ ĩngĩkũrũma rĩ, ndĩrĩ thumu, ĩno nĩyo ĩ thumu. Ũthiĩ ũgĩthomaga. Ũrathiĩ hĩndĩ ũrambata rĩ, ũrathiĩ ũgĩthomaga. Ũrathiĩ ũgĩthomaga, ũgathiĩ pole pole, ũgathoma, kahora. Na ũngĩremwo to nginya ũrĩkie, ũgacoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ũkambata ningĩ ũthiathie hanenanene. Nĩwona? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ũkore ningĩ nĩ wambata biũ, no ti mũthenya ũmwe. No rĩu ndũgĩtũrehere mũtaaramu ũcio atũrĩkĩrie hau hangĩ ũtakinyire. No rĩu irĩma rĩ, reke ngĩkwĩre ũhoro wa irĩma. Tondũ niĩ nĩ nyambatĩte rĩ, in fact ndigĩtie kwambata Sinai. Nĩngũgwĩtĩra rĩrĩ. Ndwĩtĩra mũthuri ũcio. Nĩngũgwĩtĩra mũndũ wĩtwo Kagambi. KG kuma kũrĩa mwena wa Narumoro. Kũrĩa mwena wa Narumoro. Okay, atũhe ũhoro makĩria wa irĩma. Very good.